Rika rĩa iregi rĩtanoka, atumia nĩo mathaga mĩciĩ na nĩkĩo wonaga twĩĩtanagia na mĩhĩrĩga kenda mũiyũru ya airĩtu a Gĩkũyũ na cianake. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ngathimĩrwo irĩ na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo e Ngai ũrĩa wa. Thayũ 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 nyũmba itũ. Nĩ Karanja wa Mwangi, ũyũ mũithĩrandũ wa mbarĩ ya Mũrũria. Na ndĩkĩrĩ mũihwa na angũi a mbarĩ ya Mwenda. No nginya ndĩtambũrũkie, tũgakiuga no twetereire ituĩka. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa kĩrĩra kĩa maithe maitũ, na ũrĩa twatũrĩte, atumia na athuri, anake, ihĩĩ, kahĩĩ, kana. Wĩra warĩ ũrĩkũ? Mũgĩkũyũ thĩiniĩ wa mũbangĩre wake wa mũciĩ nĩ kwarĩ kĩndũ ta gender roles. Na tũkĩrora ũrĩa kũhanĩkĩte ũmũthĩ na ũrĩa thĩ ĩthiĩte, na nĩkĩo tũraiga ũhoro wa ituĩka nĩgetha njano icanwo, na maũndũ maya mothe marorwo nĩ athuri a kĩama. Tondũ gũtegetũra mũgiro no nginya athuri a kĩama mahĩtũkie na nĩ moĩ ũhoro wa ituĩka ũrĩa ũthiaga. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, kuma harĩa kabere tene gũtuĩkaga thĩiniĩ wa Gĩkũyũ atumia nĩo mathaga mĩciĩ rika rĩa iregi rĩtanoka. Rika rĩa iregi rĩtanoka atumia nĩo mathaga mĩciĩ na nĩkĩo wonaga twĩĩtanagia na mĩhĩrĩga kenda mũiyũru ya airĩtu a Gĩkũyũ na ti anake. Ũkiuga wĩ mũnjirũ, wĩ mũithĩrandũ, wĩ mũirimũ, wĩ mũ ngarĩ, ũguo. Athuri a iregi nĩo moigire rĩu ĩhĩ, mbarĩ nayo rĩ, nĩ ya mũndũrũme. Mbarĩ ĩkĩheo ĩgĩtuĩka nĩ mũndũrũme ũrĩĩtanagia na mbarĩ. Ũguo nĩkĩo mũndũ augaga ndũngĩigua mbarĩ ya mũtumia atĩ niĩ niĩ ndĩ mũithĩrandũ wa mbarĩ ya Wangeci, ndũngĩigua. Mbarĩ ĩgĩtuĩka rĩu nĩ ya mũthuri, nĩ ũndũ wa ithaku ciake. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga niĩ baba witũ arĩ wa ithaku ithatũ, na gĩthaku gĩakwa nĩ kĩa mũtumia ũrĩa mũnini wetagwo Wangarĩ. Ta rĩu ithuĩ a mbarĩ ya Mũrũria, gwitũ kũrĩa baba oimĩte tũrĩ Aithĩrandũ a mbarĩ ya Mũrũria, gĩthaku nĩ kĩa Wangarĩ. Mũtumia ũrĩa warĩ wa Mũrũria, Mũrũria arĩ wa atumia ana. Ũguo tũrĩ a gĩthaku kĩu kĩa Wangarĩ. Na Mũrũria nĩwe wa rũhiũ. Mũrũria nĩ gũtuo atuirwo nĩ atumia ake nĩ ũrĩa arĩ mũrũrũ. Athuri acio matiarĩ itherũ. So tũraiga thĩiniĩ wa Gĩkũyũ kũrĩ maũndũ mũtumia atangĩekire, na thĩiniĩ wa Gĩkũyũ kũrĩ maũndũ mũthuri atangĩekire. Ta rĩu thĩiniĩ wa Gĩkũyũ kĩgongona kĩa riko kĩarĩ kĩa mũtumia. Kũu nĩ kuga mũthuri nĩ agirĩtio kwĩrugĩra kana kũrugĩra bamĩrĩ. Mũthuri ndangĩingĩra riko arugĩre mũtumia na ciana kũringana na Gĩkũyũ. Tondũ riko nĩ kĩgongona kĩa mũtumia. Na gĩ kĩgongona gĩake hĩndĩ ĩrĩa araruga na akaiguithania mataha nĩho aiguithanagĩria mũciĩ na nyũmba. Na nĩkĩo atumia moigaga mwĩhĩrĩto. Mwĩhĩrĩto nĩ harĩa riko. Riko nĩ rĩa mũtumia. Nĩ ũmũthĩ ũyũ wonaga arũme itamenyaga maikarire atĩa, wonaga nginya arũme marathiĩ riko gwĩkĩra irio, ona ongorwo nĩ gĩcagi kwĩna ka event ũkona arũme me riko makĩrĩa story na gũtiarĩ ũguo Gĩkũyũ. Wonaga atĩ andũ ona amwe macinagwo nĩ iria me riko ũkarigwo by the way mũndũ wothe ũthiaga riko no nginya ahĩe kaingĩ. Tondũ no ũgĩthiĩ riko wĩ chef, wĩ ta wĩra, no rĩu gwaku nyũmba hapana, gwaku rĩu kũu nĩ mũtumia akarugĩra ciana, nyũmba ĩgaikara wega. Ũguo Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na mũgiro wa atĩ kĩgongona kĩa mũtumia kĩa nĩ riko. Mũndũrũme nda ũrĩrĩ nĩ kĩgongona kĩngĩ kĩa mũtumia, ũrĩrĩ ũcio mũkomagĩra, onakĩo thĩinĩ wa Gĩkũyũ kĩarĩ kĩgongona kĩa mũtumia. Hau nĩho ciana ciũkagĩra, hau nĩho maũndũ mothe mekĩkaga na nĩho mũciĩ ũkũragĩra. Ũguo ona gĩtanda kĩu kĩarĩ kĩgongona gĩake. Nĩkĩo athuri makaga thingira. Nĩkĩo mũthuri akoragwo ena thingira tondũ nyũmba nĩ ya mũtumia. Ũguo Ũrĩrĩ naguo nĩ kĩgongona kĩngĩ kĩa mũtumia. So thĩinĩ wa maũndũ marĩa mũtumia angĩka kwa Agĩkũyũ nĩ atĩ nĩ atĩĩkĩte mũno na akũraga na marũngo o ta ũrĩa mũthuri wake harĩa mũthuri wake akinyĩte. Mũtumia nake akũraga na marũngo nĩkĩo meragwo matirĩ rika tondũ marika nĩ athuri mathiaga mambatĩte. Na nĩtũraria ũhoro wa marika mau na athuri, tũkĩone Kang'ei, Karegeire, Nyakĩnyua nini, ũgakona Kĩambi kĩa Ũgotho, mũthuri wa Kĩambi kĩa Ũgotho, mũthuri Kamatimũ Kĩambi kĩa Ũgotho, ũgacoka ũkona mũthuri wa Horio, mũthuri ũcio wa Horio nake agathiĩ matathi, atungĩrwo matathi akaya gũtungĩrwo maturanguru. Icio nĩ ikĩro cia kĩama na ũrĩa arathiĩ ambatĩrĩte thĩinĩ wa ikĩro icio cia kĩama nake mũtumia wake noguo athiaga ambatĩrĩte. Gĩkũyũ-inĩ atumia matiaciraga cira. Rĩu rekei tũke hau nĩgetha tũrore nĩkĩ gĩatũmaga atumia matigacire cira. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ atumia nĩ emotional mũno. Macira matuagwo nĩ athuri tondũ ririkana gũtiarĩ magoti. Athuri a kĩama nĩo maciraga cira. Na nĩkĩo athuri mamenyagĩrĩrwo mũno ndagatuĩke mũthuri wa maheni. Akũre e kahĩĩ thĩinĩ wa rũirigo, na nĩkĩo kahakanagĩrĩrwo karĩ o kanini, gakũre thĩinĩ wa rũirigo rwa athuri, tondũ athuri matihenanagia. Nĩ ũmũthĩ ũyũ tũrona maũndũ magatũmakia. Nĩ wakoraga atĩ cira wa mũgũnda ũracirwo nĩ athuri a ndundu, kĩharo gĩgathondekwo, magathiĩ makahara cira ũcio, kĩo gĩtagwo kĩharo. Cira ũciragĩrwo kĩharo. Kĩharo nĩ kũhara. Kũhara nĩ gwetha. Kuga kũhara nĩ gwetha. Kũhara ma. Ũguo kĩrĩa nĩ kĩa ma. Kĩa ma. Kĩa ma. Yaani harĩa nĩ ma theri. Na inyuĩ mũĩ ũhoro wa ngoima ona iria cirĩagwo nĩ irutagwo maitho. Mũrimũ ũyũ ũrĩa mbũri ĩrutagwo maitho nĩkĩ? Arĩa megũka Gĩkũyũ Academy nĩ ngamera kwĩ kĩrĩa tũtaheanaga nenda-inĩ, no mbũri nĩ ĩrutagwo maitho. Hena gĩtũmi gĩa kũruta mbũri ĩyo ritho. Kĩa ma atĩ andũ athuri acio mekwaria ma na Gĩkũyũ nĩ amenyaga athuri ti emotional, atumia makoragwo me very emotional. Mũtumia nĩ oka hau, actually mũtumia ona akĩrehe cira kĩama-inĩ nĩ mũthuri ũngĩ waragia, athiaga agetha mũthuri ũrĩa ũgũka kwaria, tondũ mũtumia nĩ ekwambia kũrĩra na athuri matirĩ mathaa maya ma gweterera mũndũ ũratinda akĩrĩra hau atĩ ambie kuga mbu. Rĩu maũndũ macio atumia matingĩhota gũtua cira nĩ athuri, tondũ athuri kĩoigua HM akĩina atĩ kwanyu gũkuĩte andũ 1,000 gwitũ gũkuĩte 10,000 na ndiraigua ta tondũ. Nĩ tondũ athuri cira ũtuagwo nĩ andũ me sober, andũ emotions ciao citangĩhota kwambata mũno, andũ megũthikĩrĩria na matue cira na kĩhoto. Rĩu nĩ wakoraga rĩu okorwo nĩ ta Kiambu kwĩ mũthuri ũĩkaine gũcira macira ma ng'ombe. Okorwo na gũkũ kũngĩ Nyĩrĩ kwĩ mũthuri ũĩ gũcira macira ma mĩgũnda. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Kiambu kwarema kana cira warema, ũkaigua he mũthuri wagĩrwo Nyĩrĩ agoka gũcirĩra Kiambu tondũ kĩama nĩkĩo andũ mandipendaga nakĩo. Gũtiarĩ magoti, gũtiarĩ kĩ, cira, cira wothe watwaragĩrwo athuri. Ũguo gũtingĩahotekekire gũkorwo athuri acio maciraga macira matiracira na kĩhoto. Na kĩhoto gĩothe gĩatigagĩrwo Ngai. Ta rĩu athuri mangĩathire macire cira, we wacira cira ũrege, na ũyũ ũngĩ nake arege, nĩkĩo ũiguaga magongona marĩa meragwo ma kũringa thenge mokaga. Tũgacoka tũgeterera mbura mũgwanja, ĩyo nĩ mĩaka ĩtatũ na nuthu, tuone Ngai nĩ egũtua cira ũcio. So na nĩkĩo wonaga cira ũcio watuagwo na mĩtĩ ya huang'a igĩrĩ kana mĩthĩgi ya huang'a igĩrĩ. Nĩ tondũ tugaga namba ĩmwe nĩ ya Ngai, namba igĩrĩ nĩ ya ngomi. Atĩ angĩkorwo tũracirĩra cira wa mũndũ ũkuĩte, na we nĩwamenya we nĩwe wamũragire, nĩ tũĩ ngomi yake kana ngoma ciake kana spirit yake kana roho nĩgetha mũkĩnyite no gĩkũyũ kano gĩa kiugo spirit kana roho nĩ ngoma nĩgetha ngoma cia mũndũ ũcio i hau cira-inĩ ũcio ũgĩcirwo na nĩ cikwĩyonania so mũtumia ndangĩacirire cira. Number two, mũtumia ndangĩarathimire ciana. Nĩ ũmũthĩ ũyũ tũramaka mũno. Atĩ mũndũ auga atĩ athiĩ kũrathimwo nĩ mami wao, Baba wao nĩ akuire, agekĩra mbeca mbaca, agathiĩ agaturia maru hau, atĩ mamu wao nake agoka akamũmba moko akamũhoera. Gũtirĩ. Gĩkũyũ gĩtirĩ ũguo. Ona ti Gĩkũyũ, ona Ayahudi matirĩ. We ũthomaga Bible, nyonia Bible kuma Genesis nginya Revelation harĩa mũtumia arathimire mwana wake. Nyoniai. Ũtongoria na ũhoro wa kũrathima ti wa atumia, nĩ wa athuri. Miriam rĩ, mũrũ wa nyina, mwarĩ wa nyina na Musa arĩ mũkũrũ gũkĩra Musa. Miriam arĩ mũkũrũ gũkĩra Musa. No nĩ Musa waheirwo wathani wa gũtongoria ciana cia Isiraeli. Tugire Ngai witũ nĩ Ngai wa order. Ũngĩenda kũmenya Ngai nĩ arĩ order, rora nyamũ cia gĩthaka. Ngai arũmagĩrĩra mũtaratara atĩ we nĩ waciarirwo no ũgakua. Ndũngĩrũgamia ũndũ ũcio. No nginya mũthenya ũmwe ũgakua. Kĩũria nĩ atĩ nĩ rĩ, Ngai nĩwe ũĩ rĩrĩa ũgakua. No tondũ nĩ waciarirwo no ũgakua. Na waciarirwo ũtarĩ kĩndũ na ũgakua ũtarĩ. Bottom line, ona ũngĩciarwo ũthondekerwo gakĩnji ka ngirathi ũtũre ũheagwo irio hau na ndũkanoime hau, no ũgũkũra no ũkue tondũ ndũngĩhota kũrũgamia time. Time nĩ concept ya Ngai ũrĩa wombire thĩ ĩno amĩũmbire ena concept ĩyo. So tũraiga atĩa? Atĩ ndũngĩhota kũrathima ndũngĩhota kũrathima wĩ mũtumia tiga kũhenio nĩ andũ ndũngĩhota gĩkũyũ gitũ nĩ kĩrĩ rũirigo rũu na hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire uge ũguo nĩ tondũ we mũtumia ũyũ ndũrĩ mũthĩgi atumia matiheagwo mĩthĩgi na to matirĩ na mũthĩgi arĩa moĩ ndauga atĩa nĩ moĩ ndauga atĩa mũndũ ũrathimaga nĩ ũrĩa wĩ mũthimo Nĩkĩo mũndũ mũthuri auga ici ciana ciaumire mũthimo-inĩ wakwa. Na arĩa moĩ ũhoro wa njikũ, njikũ nĩ yarĩ na mũthimo. Ũguo we mũtumia wĩho, wĩna mũthuri nĩ akuire, etha mũthuri, etha ithe wa ciana icio mũnini kana ithe mũkũrũ ũrĩa wĩho oke arathime ciana. We wĩ hau onawe wĩna kĩrathimo gĩaku no ndũngĩhota gũ transfer kĩrathimo kĩrĩa basically tũĩ nĩ kĩrathimo kũrĩ ciana. Ici nĩ ndarĩrire ndĩ wika ndiateithirio nĩ mũndũ ĩ ĩ etha mũthuri oke akũrathimĩre ciana. Nĩkĩ gĩatũmĩte mũgĩkũyũ oige ũguo? Nĩ tondũ mũthuri kana mũndũrũme ahananagio na Ngai, na ahananagio na Ngai tondũ energy ciake ikoragwo ciĩ right. Tugaga ũhoro wa right left. Ũrĩo na ũmotho. Tũkĩaria ũhoro wa ũrĩo, tũraria ũhoro wa mũndũrũme. Tũkĩaria ũhoro wa ũmotho, tũraria ũhoro wa mũtumia. Tugire ngoma itirĩ gender kana spirit ndĩrĩ gender. Rĩrĩa mwana enda, tũtaramenya kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu, nĩ Ngai ũkoragwo akĩruta wĩra ũcio. Ũguo ngoma ĩyo ĩkaheo mwĩrĩ kũringana na wĩra ũrĩa Ngai arenda ngoma ĩyo ĩkarute rĩrĩa yoka thĩinĩ wa thĩ. So ndũngiuga spirit ya mũndũ nĩ spirit ya mũndũ mũka kana nĩ ya mũndũrũme, spirit citirĩ gender. Gender nĩ mwĩrĩ ũrĩ. Rĩu rĩ, Ngai ekĩra ngoma icio cia mũndũ ũcio thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia, kana ekĩra ngoma cia mũndũ ũcio thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme, tondũ hena wĩra arenda akarute thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa ombire na ĩrĩa ĩtwaranaga na mũtaratara wake. Twaugire mũndũ angĩambata nyũmba igũrũ no nginya agwe. Ũngĩambata nyũmba igũrũ wĩrekie na mũtwe no ũkũgwa no ũkue. Wĩ mũndũ mwega kana wĩ mũndũ mũru. Gwatua kura, kuraga kwa mũrogi na gũkaura kwa mũndũ mwega. Mwana angĩciarwo no nginya aciarwo na kiro iria ciagĩrĩire tondũ angĩciarwo na kiro nini kana nyingĩ thĩ ĩno nĩ ĩkũmũrega. So Ngai nĩ Ngai wa order, agũtua mũtumia kũrĩ maũndũ ũtangĩka. Agũtua mũndũrũme kũrĩ maũndũ ũtangĩka na kwĩna maũndũ ũngĩka. Agũtua mũtumia kũrĩ maũndũ ũtangĩka na kwĩ maũndũ ũngĩka. Ndauga ũguo nĩkĩ? Ndauga ũguo tondũ ona ũhoro wa ũtongoria nĩ arũme matongoragia. Nĩ support nene mũno tũheagwo nĩ atumia, na nĩkĩo ũiguaga ngingo ndĩngĩkĩra mũtwe, andũ makona tarĩ o kuga tũroiga, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia atongoria, kũrĩ maũndũ megwĩkĩka kana mage gwĩkĩka, kũringana na ũrĩa ombĩtwo. Ta rĩu nĩ wonaga kanitha cikĩamũra nginya atumia. Ũkona bishop mũtumia. Ndimenyaga mathomaga mathomaga ha, tondũ Gĩkũyũ gitũ gĩtiĩtĩkĩrĩtie atumia marute magongona. Ũgongoni nĩ wa athuri, tondũ nĩo mena mĩthĩgi. Ũgongoni nĩ wa athuri, tondũ ũcio nĩguo ũigĩrĩrĩki wao. Ũmũthĩ ũyũ tuonaga ndini yokire ĩgĩtua nginya atumia ahunjia. Ũkonaga mũthuri aturĩtie maru akaigĩrĩrwo moko nĩ mũtumia. Ũkona mũtumia akĩhoera andũ. Gĩkũyũ gĩtiarĩ ũguo. Gĩtiarĩ ũguo Gĩkũyũ, tondũ nĩkĩo ĩ, rĩrĩa mũtumia atangĩhota gũkũrathima, nĩ tondũ kĩrathimo nĩ kĩgeraga, tugaga mĩtwari, kĩrathimo nĩ kĩrĩ mĩtwari. Kĩrathimo kĩa mũtumia, kĩa mwena wa mũtumia kĩgerete he mama, ũcio nĩ mĩtwari. Ũguo mĩtwari ya kĩrathimo nĩ kuga gacĩra karĩa irathimo igeraga, kĩrathimo gĩa ciana kĩgeraga he mũthuri. Ũgongoni kana ũruti wa magongona makinyanagĩra marutwo nĩ mũthuri. Tũtira tũrauga ũguo tondũ tũciarĩtwo tũrĩ Agĩkũyũ, na nĩ njugire o rĩngĩ, ngwenda mũnyonie ona Jesu we mwenyewe ũcio ũthomagwo na akahunjio mũno, ndamũrire mũtumia warĩ hakuhĩ mũno nake wetagwo Mary Magdalene, waumĩte gataũni kanini getagwo Magdalena, nĩ kuga gataũni gategagwo thamaki, kũrĩa Jesu oimĩte Nazareth. Magdalene, Mary Magdalene arĩ wa hakuhĩ mũno na arĩ ũmwe wa arutwo a Jesu. No mũtumia ũcio ndamũrirwo nĩ Jesu, ona ndarĩ handũ agwetagwo thĩinĩ wa arĩa 12. We mũtumia ũyũ warathima mwana waku wamũrathima atĩa? Angorwo ndwahikire etha mũrũ wa nyũkwa, mũrũ wa nyũkwa oke akũrathimĩre ciana. Niĩ ũmũthĩ ũyũ nĩguo ndĩramaka, na ngwenda mũndũ wothe ũgũthikĩrĩria video ĩno, mũmenyage tugire atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũire na nĩ kũrĩ ndini. Angorwo mũhunjia waku arakwĩra wĩkĩre mbahaca ngiri thate kana ngiri twendi ũthiĩ ũnengere mamu wanyu atĩ ũmũhumbe nguo, atĩ ũturie maru hau, atĩ ugage rĩu nĩ warathimirwo nĩ mamu wanyu, aca. Gĩkũyũ gĩtirĩ ũguo. Ndirauga nĩ ũru gwĩka ũguo, no rĩu kũringana na gĩkũyũ rĩ, hatirĩ kĩrathimo hau. Kĩrathimo nĩ ũthiĩ kwĩ mami wanyu na mũhĩrĩga wanyu ũmere niĩ tondũ ndiahikire, ndĩrabatara kũhoya kĩrathimo. Mami ngwĩka atĩa? Mamu wanyu agagĩkwĩra indo iria ciothe egũgwĩtia nĩgetha ũheo kĩrathimo nĩ a mamaguo. Mamaguo nĩo magoka hau moke kwa mwarĩ wa nyina. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũithe. Ũmaitũ na ũithe. Ũguo twĩtĩkĩre gũtĩa maithe maitũ, twĩtĩkĩre gũtĩa mĩthĩgi, twĩtĩkĩre atĩ atumia matirathimaga, matirĩ na mĩtwari ya kũrathima mwana. No tũtirauga atĩ matingĩkũgeka, no makũgeke, na ti kuga atĩ matirĩ na kĩrathimo. Ndĩrenda mũnyite tondũ andũ mahota kuga ndaiga atumia matirĩ kĩrathimo. Nĩ marĩ kĩrathimo, no tũkĩaria ũhoro wa kĩrathimo gĩkĩ gĩa gũtuĩra mwana mata, kĩrathimo gĩkĩ gĩa gũ flow kana gĩa gũtigĩrwo mĩtwari ĩrĩ na arũme. Ũguo we ũtarĩ mũhiku, mũrũ wa nyũkwa aciare ciana na mbũri acirathime. We ũhikĩte, ciana irathimwo nĩ ithe. Angĩkorwo ithe nĩ akomire, twethe mũrũ wa nyina na ithe ũrĩa mũnini kana ũrĩa mũkũrũ ũrĩa wĩho oke hau arathime ciana ithenya-inĩ rĩa mũrũ wa nyina na ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere ũguo. Na ũgongoni nĩ wa athuri. Ũguo please nĩ ngwenda mũmenye hau tondũ nĩ ndorĩtio kĩũria ngorio atĩ mũtumia no agongone, mũtumia no acire cira, mũtumia no atue matua. Ĩ Gĩkũyũ gĩtiarĩ ũguo. Na nĩkĩo wonaga ona kĩama gĩa athuri nĩ gĩa athuri gũtirĩ kĩama gĩa atumia. Nĩ tondũ ndundu icio cia athuri kana athuri a ndundu nĩo matuaga cira. Ona matathi me hau meta court of appeal na the final court supreme court nĩ ya matura nguru marĩa matatwaragĩrwo cira no no mathiaga kũrio. Matura nguru matingĩcira. Ona matathi makoragwo methiĩte mehereire cira. Cira nĩ wa athuri a ndundu ahorio. Arĩa nĩ consultation maga consultwo gwathiaga atĩa hana kana thĩinĩ wa maũndũ maya marema rĩ tũgwĩka atĩa magakiuga twĩke ũũ na ũũ. Na nĩkĩo wonaga thenge igongona rĩa kũringa thenge rĩarutagwo nĩ athuri a matura nguru. Na ndigũtarĩria ũrĩa rĩarutagwo no nĩ mũĩ ũrĩa rĩarutagwo rĩa kũringa thenge matura nguru nĩ makoragwo ho tondũ rĩu cira ũyũ nĩ ũremire na andũ aya nĩ makararirie na nĩ marenda gwetha kĩhoto kwĩ Ngai. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, thayũ, thayũ. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ngathimĩrwo irĩ na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo.